Nitwa hwaini wa umuthe ni mheshimiwa JM Waiganjo uria ni Wakiri na ningi ni akoretwo ari MP mwena wa Oljororok. Karibu sana. Thank you muno. Thank you muno ni kunyitana na ithu hwaini wa umuthe geithia mwiroreri mbere atwanjiririe. Ni kugeithia mwiroreri na njuge bururi ni uthiete wega na otoguo auga rucio ni tu maitho mothe me mbunge tondu riu bara yothe yerekeirie mbunge ni turathuranire na turarikia guthurana riu githurano kiu kingi ki mbunge rucio ya speaker na thutha ucio mathure house leadership aria magukorwo magitongoria committees cia mbunge. Koguo ni kaundu kega hihi tukira mwiroreri uria hihi wathi rucio na fata wa mbunge na fata wa rucio kana uria gwakorwo gwithi na mbere muthenya wa rucio. He mundu ningi rucio ni muthenya wake wa gukorwo akihitithio ta mumbunge na ningi mwiroreri arenda kumenya hihi maundu mariko ni mutaratara uriku wa maundu gakorwo kihanika muthenya wa rucio. Ni twe ni gwakorwo na gucagura speaker, ni gwakorwo na kwihitithio kwa ambunge, no ningi tucorere mbica ya muthenya wa rucio ria igakorwo ihana. Rucio ni mbunge ya gatatu kuma katiba ya 2010 na ni mbunge ya 13 kuma bururi wa gia wiathi na ni undu munini muno tondu already ambunge ni mathiete mbunge na mageka kindu gitagwo orientation kana rehearsal na ni mekite practice yoria mageka na mehitithagio na alphabetical order. Koguo ti undu kamahingica ni undu moi tutikumerira haha no kuroka mbunge rucio na makahitithio ni clerk wa National Assembly na Senate na no kwihita na Bible kuga ni mako defend katiba ya bururi na ni magwika uria kwagiriire kuringana na wira uria mahetwo ni katiba na thutha ucio rucio riu speaker wa rucio ni clerk wa National Assembly tondu ona ihinda ria speaker rigathira rucio ni rio Justin Muturi agatiga gutuika speaker wa National Assembly na koguo rucio ni tukona clerk wa National Assembly akiruta wira wa speaker na thutha wa kumehitithia nirio tugacoka o rimwe guthio githurano gia speaker. Niguo article 106 ya gatiba ni aragi horo wa gucagurwo kwa speaker term ya speaker thiragari na speaker ngiuma wabici aumaga ni undu wa maundu maya na maya na maya. Twanjiririe na gucagurwo kwa speaker formula kana mutaratara muthenya wa rucio. Mutaratara wa gucagurwo kwa speaker wa mbere wanjirio muthi tondu muthi no nginya andu aria othe marenda guthurwo speaker magicokirie maratathi mao macokagio mathaa 48 gutanajia guthuranwo na andu ni macoketie maratathi mau muno na ngiugo horo wa mbunge ndirauga horo wa mbunge ya National Assembly na mbunge ya Senate na mundu agicokia maratathi National Assembly no nginya ukorwo ni usainirwo ni ya mbunge athure 20 na Senate ukorwo usainirwo ni ya mbunge eri na wacokia maratathi mau no cokie hihi na curriculum vitae ne twitaga CV ni ukorwo riu ritwa riaku rikigwetwo na ritwa riaku rigikirwo mbere ati we ni uroka ni uretia giti gia guthurwo ta speaker na kumanagia na hau ambunge thutha wa kwihitithio nirio mutaratara wa guthurwo speaker ukanjia na otoria ndauga speaker uria urariho Justin Muturi kanyaga kegagathira rucio ona speaker wa Senate ona kanyaga kegagathira rucio na guthurwo gwa speaker ni secret ballot na magathurwo hamwe na deputy speaker na umuthi ni njui eroreri ni monete gwatinda micemanio muno makiria ya coalitions different ni andu makuhuipagwo kana elected members na nigetha makorwo na mwerekero mwe wa no guthurwo speaker hihi Kenya Kwanza kana Azimio tondu speaker ni mundu wa bata muno by the way mbunge-ini na nikio maitho mothe marorete hau ndina magutire mwena utarenda gukorwo wina speaker tondu speaker niwe wa gatatu wathani-ini o ati president agikorwo atariho deputy president akorwo ndariho speaker niwe ukoragwo ariho koguo thirikari yothe irenda gwathana kana iria ne wathani taru thirikari ya William Ruto no nginya yende muno gukorwo ati speaker ni wa murengo wao tondu speaker niwe gite giake kigeragira proposal ciothe cia guthondeka sheria thiini wa Kenya na bado niwe ukoragwo chairman wa selection committee neo ega vet kana neo ikarora uigereriku
wa cabinet secretaries arĩa magathurwo ni president elect koguo no wone gĩtĩ kĩu kĩna bata mũno he president na bado kĩrĩ ona bata mũno he minority party tondu legislative proposals kana oversight nginya ya thirikari ĩrĩa gũthurwo yũkagĩra gĩtĩ-inĩ kĩu. Ningĩ speaker niwe chairman wa Judicial Service Commission ũguo nĩ ta kuga atĩ nowe ũroraga welfare ya members na niwe ũheaga members acio nginya kanya ga kwaria. Koguo no wone thirikari ĩngĩenda gũshape opinion kana kũhĩtũkia kaũndũ gothe speaker niwe wa mbere kwarĩrio. Koguo ngwĩciria roreri no mone atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩtĩ kĩnene na nĩ gĩtĩ kĩna hinya mũingĩ na no kĩo gĩtĩ kĩrĩa hihi kĩrutaga wĩra na andũ arĩa athure mwena wa thirikari tondu rũhonge rwa gatatũ nĩ judiciary na judiciary matigĩthuragwo nĩ kũritaga maritaga makinyia mĩaka 70 koguo legislators kana mbunge na executive kana thirikari ihonge icio cierĩ no nginya irute wĩra hamwe na nĩkĩo mũrona hena ũndũ mũingĩ mũno ũguo mu speaker kũrutwo no arutwo na njĩra ya impeachment nĩ 2/3 kana member gĩcunjĩ gĩa member 233 nĩo mangĩ impeach speaker wona athurwo kana akĩresign kana akue. No ũndũ ũrĩa ningĩ wĩna bata mũno nĩ atĩ nĩ kũmenya atĩ ona gũthurwo gwake no nginya athurwo nĩ andũ 233 kana ambunge 233 out of the possible 249 na ĩyo nĩ raundi ya mbere 349 nĩyo nĩ raundi ya mbere na raundi ya mbere yaga kũmũthura nĩ mathiaga raundi ya kerĩ. Koguo raundi ya mbere no nginya raundi ya mbere andũ arĩa othe marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ gĩa speaker no nginya makorwo wa mbere athurwo kana ũrĩa angĩcinda no nginya korwo akinyĩtie arĩa mamũthura andũ 2/3 ya total number of abunge othe ũguo ti kuga arĩa mokire mũthenya ũcio. Aca exactly nĩ arĩa mekuona maravote ya present and voting acio nĩo mataragwo. Koguo nĩ ta kuga 2/3 of voting arĩa me mbunge na arĩa maraikia kura acio nĩo mangĩhĩtũkia speaker. Na no koragwo ũgĩcagũra kuga nĩ mwena ũyũ wĩna majority ũyũ ũngĩ wĩna minority tondu mwĩroreri hwainĩ wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ nĩ akoretwo akĩigua ikundi itiganĩte kana ngwatanĩro ya Azimio akiuga nĩ ithuĩ ingĩ mbunge-inĩ Kenya Kwanza nao makauga nĩ ithuĩ ingĩ mbunge-inĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩdetermine wa mbere registrar wa political parties registrar wa political parties niwe wenda kuga nĩ aingĩ na nĩ anini wekĩrĩa kũneana namba ya arĩa hihi athure a mũrengo o wothe. Koguo wĩra ũcio ũgũtigĩrwo mbunge na ũgũtigĩrwo clerk tondu clerk nĩo mekuo no thutha wa mathura speaker rĩu nĩwe ũkuoya jukumu ĩyo tondu nĩwe ũgũkorwo akĩhead rũhonge rwa mbunge. Ketwae ka scenario karia keho thaici thutha wa githurano gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ wa 2022 nĩ gũkoretwo na Kenya Kwanza makiuga atĩrĩrĩ nĩ waingĩ mbunge-inĩ na haha hena ga scenario ga kwaria politically kana mĩario ya kĩũteti na watho wewe wakiri nĩ gũkoragwo na agreement cia pre-election na iria agreement ciaria kana kũiguithanĩria maũndũ ma party itiganĩte thutha wa gĩthurano. Ũngĩrora namba ya Kenya Kwanza marauga omena 178 kana igana rĩa 78 Azimio makauga omena 165 tondu mari na agreement ino nĩ tuonete kwĩ andũ amwe makoretwo maumĩte Azimio makaingĩra Kenya Kwanza no ningĩ gũtirĩ na legal binding ya kũmetĩkĩria kũingĩra mũrengo-inĩ ũyũ wa Kenya Kwanza. Scenario ĩgũkorwo ĩgĩplay atĩa parliament? Scenario wangeci legally nĩ binding, practically ti binding tondu ta ũrĩa ndauga voting ya members present ĩkoragwo secret ballot. Koguo issue ya gũkorwo atĩ mũndũ wa mũrengo wa Kenya Kwanza kana mũrengo wa Azimio mwathi go vote harĩa gũtirĩ mũndũ kũmenya ka wa vote na andũ arĩa mwĩnao Kenya Kwanza kana arĩa mwĩnao Azimio na njoke nyongerere harĩ angĩ 12 arĩa me independent na aya angĩ nao nominated na manominated on respective parties. Koguo nĩma ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndũngĩ trash
and post-election agreements. Tondu ciothe ci deposited kwa register of political parties na ciagirwo ni kuhuthirwo kana kurumirirwo. No hoka ni guvoti mbunge. Ndungimanya no guikiria u na guikia atia. Koguo hau ni individual members. Nio magaikia kuringana na uria maguikia. Tariu muthi micemanio yothe ikirwo ni maagriete. Kenya Kwanza ni maugite candidate witu ni wetagura rucio. Azimio ni maugite candidate wao no rucio. No gwakinya ni voting, the actual voting is secret ballot. Gutiri mwena mundu atagiikia. Niguo nake tuge for example speaker akorwo wa Kenya Kwanza kana Azimio turenda kumenya na niwe gukoragwo na house majority na minority namba ici urona ihana atia tondu riu ni urona aya Kenya Kwanza marauga ni ithwe majority tondu ni tuoete ni tugurite kana ni tuoete ana andu ni maumite Azimio makaingira gikundi-ini gitu nake Azimio makauga asha aya ni kugura mu magurite ti kuingira maingirite na njira iria yagirire na ningi makauga ati agreement iria mari nayo 6 months before election ne no nginya ikorwo igitikirio guthi na mbere nginya mieri 3 ithire thutha wa mbunge kwanjiriria haha he gukorwo akihana how ne binding tugeherera githurano gia speaker tuke the actual numbers. Yes, majority na minority. Na turore kiria gikurehwo mbunge ni register of political parties. Kiu nikio speaker akurumirira. Kuga aya neo majority na aya neo minority. Koguo ni tugucoka namba-ini na namba icio cikuma kuma register of political parties. To no ginya post and pre agreements icio ciothe irorwo cia coalitions. To ni legal, they are binding, they are legally binding. Koguo miario ya uteti gutire handu iratuteithiriria ndingituteithiriria handu haria njui ni ati gwakinya ni guthura speaker gutire hindi tondu ni secret ballot ti andu makuya mu kuigura ati wirwo we ni wathurana uria gutagiriire no haha hangi ha numbers nicio cigukorwo igi count na numbers ni factual na numbers itihenanagia uguo ni kuga gutire hindi kiama kia UDA kingiuga aya 10 a independent ni maraugire meguka gwitu koguo twina namba nyingi wa mbere acio 10 mangiuga ni mako associate kana mako join kiama kiu no nginya mambe macoke kwi muingi tondu mathurirwo me independent wakeri ni takuga ati andu aria mirengo ya coalitions agreements in cia pre and post election coalitions koguo ni kindu kiandike na ni kindu kiriho koguo gutire hindi hari cenjia noguo niguo ha guko haikarite ginya rire agreements icio igetikiria kugia na cross breeding riu ya coalitions from miena yeri no ringenda kuongerera ni ati ona wona hihi Kenya Kwanza ni marakinyira muno kona ni maragirania abunge mirengo nginya ya independent wiro cio wothe urarutwo ni undu wa ithurano cia rucio iria igakorwo cie mbunge tondu ni ithurano cia bata kiria marenda ni kugia na house leadership no ti kugia na andu acio makorwo me coalitions ini ciao ona ni moi matigiko me coalitions icio to mauko makibleach coalition iria ci deposited iria deposited na register wa political parties niguo ni njui ni koretwo mbunge-ini ya 11 mbunge no ya 13 ni maundu mariku hihi urona magirire gukorwo makiheo kipaumbele kana makiheo muhari wa mbere tukianjiriria makianjiriria wira wao wa mbere mbunge ikuaga na wira wayo gutiri mbunge gutiri undu wetagiririo mbunge ngi koguo tuge ta ru mbunge ria ndari 11 yathira ni yathirire na nginya legislative proposals iria cia proposed ni members ithiraga mbunge yo yathira mbunge ya 13 maundu maria mothe rekaga marathirire mbunge yo yathira koguo gutiri mijadala ikoragwo ati yetererio mbunge ngi na nikio mbunge icio ciina maritwa first second 13th 14th parliaments tondu specifically ikoragwo na wira wa kuruta na ciathira ni ciathira tondu otoria uwi ona mbunge ngeja mujadala akorwo ndana urikia mbunge we githira ukuaga no ga introduce ringi ungikorwo ni ugicoka kana ungi oka I introduce a similar one nigetha ukorwo ugithi na mbere no mbunge yarikia wira wayo ni yarikia wira wayo no ngenda gucokia kiuria giaku hihi na ruo nitakuga atiriri thirikari ĩrĩa rĩu ĩho nĩ thirikari ĩngĩ njerũ na ĩgũkorwo na andũ erũ ona ngwĩciria nĩ ũĩ already nĩ kũrĩ na Kenya Gazette ya ku advertise itĩ cia permanent secretary principal secretaries arĩa magũkorwo na nacio nĩ accounting officers na ĩgũka na manifesto yayo na koguo
na niko ngugite ruhonge rwa mbunge na ruhonge rwa executive irutaga wira uguo tweheretie judiciary koguo mawatho maria tugukorwo tukiona ni mawatho maria magukorwo makialign na manifesto ya Kenya Kwanza for example koguo ri Kenya Kwanza ni kwirenda speaker ni kwirenda leader wa majority ogoneo majority na ni kwenda all the chairmen a committee ciothe iria important na ni kwenda muno makiria speaker nigetha akorwo niwe urachia selection committee nigetha amahitukirie cabinet secretaries aria mago propose moke niguo matuike ministers koguo ni ta kuga atiriri andu acio othe magukorwo makianjia wira mweru na agenda ya thirikari no guko agenda njeru otigate projects iria hihi cie thirikari ire rariho no nginya ireke tondu hihi funding yacio niroka nginya mwena uyu wa thirikari ire ngi igukorwo igiuka no uririkane nginya manifesto na expectations na kwirirwo na campaign pledges iria ciothe njike ciina thirikari no ihotire rariho niguo ni wakorwo kiweta uhoro wigie committees na hwaini wa umuthi he mundu angenda kumenya ni mutaratara uriku uhuthagirwo kuingirio committee-ini ino kana committee-ini ingi na nituonaga kwinginya committee ikoragwo very popular handu makauga ni ndenda guthia health ndenda guthia barabara ni mutaratara uriku uhuthagirwo nigetha mumbungero we ukuingira committee ino we nawo kuhewe ino formula iri kuihuthagirwo wa mbere nginya micemanio tariu iria yumo umuthi ikororaga ni committees iri kuma kwenda gukorwo mena ma chairman I mean kana ma chairpersons nigetha mahote ku spearhead agendas tariu ngorora committee imwe ta ya nituge national security for example committee yo niyo ikoragwo iki oversight inspector general wa borithi na interior cabinet secretary ko maundu mothe mogiteri wa bururi mena committee yo specifically nuri no urore wangeciwone gutiri president utangienda ati committee yo ikorwo chair wayo ni chair urahota gukorwo ni mararia na ni mararikanira ginya maundu uria maguthi na mbere ungirora committee ta ya justice and legal affairs committee yo niwe vetaga IBC for example niwe vetaga attorney general niwe vetaga director of public prosecutions all law and order sector na niguo ndirenda kumenya atiriri ni ta ketuge for example we ni waigira kana abunge aria maigira rita ya mbere mego place watia kana mego igwatia committee-ini itiganite niki ke informaga kana for example we ta wewe wakiri ndiwe kana riria wari bunge-ini watu waliro ya legal affairs kana watu waliro niki gitumaga wikio committee-ini ya agriculture ungiagekirwo committee ya education ni kuri selection committee na niyo ikoragwo ya mbere guthondekwo na niyo njugire chair wayo he formula mahuthagira ndi mahuthiraga tondu CVs ciothe ni cietagio andu othe ni metagio CVs ningire ukiingira bunge ni ukoragwo wamenyeka taru o riria maingirire uguo ni marorirwo na gukimenyeka aya maikarite ati riu ona mugitio CV no ramenyeka wewe wakiri we engineer wewe educationist wewe ngania koguo magiuka haria selection committee yo niyo iguikagia kuringana na CV iria mena cio niwe go propose ga uigire committee no committee iria otigati matiroraga CV theri kuri andu angi maingiraga bunge makanjia campaign ingi tondu ni akwenda gukorwo committee ino kana committee iri ingi tondu kuri committee imwe tungiuga hihi ciewira muingi popular na lucrative ati ni cire na ngendo nyingi cia guthi na nja you know ni committee busy koguo ona sittings cia per week ni more than others na ni ukiwe o mubunge asiti na committee ni arihagwo na koguo ni iroragwo na njira koguo kuri andu aria maingiraga bunge moya ati marenda kuingira committee no kana committee ira no mubunge wa mbere kuingira uthiaga committee ira wane kuringana na CV ro rane yanite uthia wikirete committee yo neje tutire na mahinda maingi muno no ndirenda tukorwo twacokagia ciuria ritare ni turona kwina atumia ingi monete mieke ya kuingira parliament kana bunge no ningi ndirona tutogukinyia 2/3 majority mawoni maku tutiakinyirie thirikari ndiakinyirie parliament ire rathirire ndiakinyanirie kiwango kiu kia wigananu wa kana gicunje gia atumia na athuri bunge-ini mawoni maku ni mawoni makwa ni ati wa mbere ni hinya muno ku force to that gender rule ndingiforceka no iforceke na njira imwe ya appointed representatives
appointments tore ru turona senate ni ko appointagwo atumia 16 iyo no ihoteke tondu yo ni affirmative na ni roneka ni clear no ungirora elective positions kana cia guthurwo gutire hindi ungithi gicunje kia mbunge wira political parties guku no nginya muno nominate mutumia tondu weka uguo ni wa fuja haki ya mundu rume ore nake ungirugama ku no ninge ke watho ni kuga ati ungikorwo mbunge tikinyanirie kiwango kiu gia 2/3 gender rule no uge mbunge one unconstitutional wa mbere ona mbunge no erari ku ni atwikite unconstitutional no yathire na mbere na ikirikia wira koguo ni ta kuga ati riri ona rimwe proposals cia watho itikoragwo cia attainable hari proposal taru ni nguririkana ciro cio no wathire nginya Supreme Court heane opinion na the last opinion ya Supreme Court yaugire nyamu no eateino progressively na nima nyamu yo ega ateino progressively to taru ngirora atumia ara marathurirwo ne ingi kuri ara mathurirwo 2017 ara mathurirwo 2017 ne ingi kuri ara mathurirwo 2013 nayo niyo progression koguo ni urona o githurano gioka no kurathi na mbere na kugia na atumia ingi wathani-ini na koguo aria githurano-ini kiu no kiateine kire progressively no appointments taru cia cabinet taru ni njui Kenya Kwanza ni maugite ni mako nominate kana ni mako appoint half 50% koguo yo ni attainable tondu yo ina ndirathi githurano no appointments igwikwo no ici ingi cia guthi githurano icio no cia attainable progressively koguo ndiri ati na mwihoko ati nyamuyo ati no tuke attained na that in parliament nigo he mundu we muci kana muciari na ni akoretwo agiteithika na CDF kana County Development Fund na he hindi igoti riugite ati CDF ndiahana gata wira ucio wagirwo ni kuheo ni mubunge tondu wira wa mubunge ni guthondeka mawatho na oversight no ninge muge wajikwa korwa ta kumenya hihi yari act ya 2013 kana 2015 CDF eho kana ne guthira twire CDF iho tondu CDF ira yaninirwo ni Supreme Court ni CDF Constituency Development Fund uria yari hindi iyo no 2015 abunge ni maikarire thiri ngi hindi ona ndari bunge na tukiuga itwo National Government Constituency Development Fund koguo kiria giatwikite unconstitutional gigicenjio na watho gituika gikieheria unconstitutionality na gikimitwa constitutional koguo uria kurekekire na ngwiciria hau niho wajiko atari araelewa wega ni ati cira uria wari Supreme Court ati nigetha heane advisory wari cira wa tene no ikiutua bunge already ithondekete NGCDF koguo wajiko ndakamake ati basari ndari wajiko ndakamake basari gutire kundu irathie irio ko tondu NGCDF iyo no ligo na tiwe raninirwo ni Supreme Court niguo tukirekereria ni turonire President Muthure arikia gukindirwo utongoria wake ni Supreme Court akiuga ati wendi wake ni gukorwo na opposition ina hinya fata wa gukorwo na opposition ina hinya haria bunge-ini ni uriku gutire kindu gi fata ta opposition ni bunge na no nguga ati ni araugire we ndara entertain handshakes no ni akurutithania wira na ang'etheri yake as far as ni maramu oversight wa mbere opposition ni wethiaga oversight kana go check excesses cia executive na mugiga na thirikari itararorwo wangeci thirikari itarero haha ni mweka uru thirikari hihi irahotomia ihoto cia o mundu gutire mundu ungikorwo ariho wa kurugama na kuga ati thirikari ino ni reka uria gutagiriire tanu turonire thirikari ino irauma ni kurari na Raila Odinga niwe wari like official leader of opposition na riria athire handshake gukinya handu ati gugituika nginya thogora wa irio wa bata nginya thogora wa maguta wa bata nginya maundu mathi uria marithie wako gutire mundu urarugama kuga ati haha hatirathi uria hagiriire koguo an opposition a strong opposition ni kindu gia bata muno no ni ndirenda kuongerera njugi ati ona tondu President William Ruto entertain kana eda opposition njega na ni wega uguo no aukona ihinda iritu tondu opposition niyo no kwanja kuga ni watwirire thutha wa thiku igana rimwe thogora wa mutu ni ukugwa thogora wa mugate ni ukugwa thogora wa maguta ni ukugwa o riria tuwi wega mathogora mau gutire hindi mangigwa tondu ona uria hari ni ati nginya subsidies cia maguta ni ciagirirwo ni kwehera
ko maguta no maricoka iguru wa ciringi 200 kuongerera koguo it is interesting na ni wega gukorwo ati ni ara entertain opposition nigetha tukioneru opposition ni kiruta wira uria kwagiriire niguo kiugo giaku kia mwisho na ndirenda waririe mundu rucio agakorwo akihitithio ta Mbunge no korwo ni arerorera tabarira ya ndurumeni hwaini wa umuthi advice ile kumuhe hwaini wa umuthi tukihinga iriku advice ile ingihe andu aria marathurirwo ni ukorwo wina fidelity kana ukorwo wihariirie kurutira andu wira na mwihito uria ukehita rucio ndukeherere mwihito ucio tondu Wanjiko ena mwihoko munene muno na andu aria marathurirwo koguo ukiingira utongoria-ini ukorwo ukimenya wina miaka 5 tu ona ndugecirie uhoro wa miaka 5 ati ukona koguo urute wira ta rucio utagakorwo ho tondu uira wa mane ati Wanjiko aheaga mundu wira urute wira ucio wendete ta gutagakorwo kwina rucio tondu rucio ndui na rucio ti rwaku no ko ni mundu ungi ugakorwo ikarire giti kiu koguo ni wina kanya tenda wema nenda zako thengi muno ni twakorwo na kahinda kega na ni wakorwo gitwererera maundu maria tugakorwo tugieterera muthenya wa rucio thengi muno asante sana ndake na muno na lai wega na Ngai arathime Kenya thank you hau niho tugutirihera tabarira itu ya ndurumeni ri twareko ni Wangeci wa Muriuki mutaurito na njira ya cieko ni Stanley Kinyanjui twonane muthenya ungi